Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana mũthenya gũcũ kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai no atũkuĩte, no atũteithĩtie, nĩ tuonete wega wake na ũtugi wake ũtũtongoretie kinya tũgakinya hau twakinya. July ĩrorete gũthira, no reke ngwĩre Ngai no mwĩhokeku, no atuonekanĩire na ndatũtiganĩirie. Nĩ hĩndĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake na akauga atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtirika na ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩruta ũrĩa tũngĩng'ethera matukũ ma thutha-inĩ twĩna ũcamba na ũmĩrĩru, tondũ nĩ tũramenya tũtirĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuaga, na nĩ ahĩtĩte akaiga atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika. Ngai angĩrogocwo. Ira nĩ tũronire rĩĩtwa rĩake etagwo Jehova Shama, Ngai ũrĩa ũrĩ kuo. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ ithamĩrio bũrũri wa Babyloni na matirĩ ũndũ mangĩahotire kwĩĩkĩra, nĩ monete itũũra rĩao nĩ icine na mwaki, nyũmba ciao ikanangwo, hekarũ yao ĩkanangwo, Ngai nĩ amahire mwĩhoko akĩhĩtũkĩra mũnabii Ezekieli, akĩmwĩra nĩ kũrĩ itũũra rĩngĩ rĩgakwo, na to itũũra, nĩ kũrĩ hekarũ ĩngĩ ĩgakwo, ĩgakorwo ĩhana ũũ, ũraihu na wariĩ, mĩena yothe ĩgakorwo ĩhana ũũ. Agĩcoka akĩmera rĩĩtwa rĩa itũũra rĩu rĩgetagwo Jehova Ngai arĩ kuo. My brother na my sister, we ũraruci kĩĩrĩgĩrĩro, warora ũrĩa maũndũ mahana ũkarigwo kana nĩ makagĩra. Ĩĩ nĩ makagĩra, ti tondũ twĩna hinya kana twĩna ũhoti, no nĩ tondũ Jehova Ngai witũ arĩ kuo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ciugo ciandĩkirwo nĩ mũrata wa Ngai wĩtagwo Daudi. Daudi nĩ andĩkire ciugo tũngĩrũgama nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na ciugo ici nĩcio ndĩrenda tũrore nĩgetha itũhe mwĩhoko wa rũciũ na mĩaka ĩrĩa ĩroka. Akĩandĩka Thaburi 27 mũraini wa 13, Ngai augire atĩrĩrĩ: guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeonera wega wa Ngai, ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩkĩrĩ kũhoteka. Eterera o Jehova, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro, ĩni no gĩeterere Jehova. Ciugo njega mũno. Guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeonera wega wa Ngai, wega wa Jehova, ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo ingĩkĩrĩ kũhoteka. Eterera o Jehova, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro, ĩni no gĩeterere Jehova. Icio nĩ ciugo ingĩtũũmĩrĩria. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũkue ngoro, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũte mwĩhoko, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũigue ta tũkwĩruta muoyo. Na ngwĩciria Daudi nĩ akinyĩte hau akona ta maũndũ make matakagĩrĩra, agĩtwo nĩ Ngai kamwana kanini na gĩitĩrĩrio maguta na akĩrwo nĩ agatuĩka mũthamaki. No ndakũnengerwo thamaki, na ngwĩciria nĩageragia kũ-imagine ingĩtuĩka mũthamaki ndĩ kamwana kanini atĩa. Aingĩrire season ya kũnyarirwo nĩ mũthamaki wetagwo Saũlũ, akĩũra kwao, na toguo family yake nayo ĩkĩambĩrĩria kũnyarirwo kinya akĩmatwara ithamĩrio bũrũri wa Moabi. Na kiugo kĩngĩ gĩgatwĩra atĩ atũraga oraga kuma ngurunga ĩmwe agathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, akauma ihithĩro rĩmwe agathiĩ kũrĩ rĩrĩa rĩngĩ, kinya agĩkinya handũ akiuga nĩndĩramenya nĩndoragire Goliathũ, no kaba ndikaikare kwa Goliathũ, kũu no gũkorwo gwĩ kwegega gũkĩra gũkũ. Atũraga na mĩtũrĩre ya mĩnyamaro, gwetwo nĩ thũ ciake Saũlũ na majeshi make me mothe nĩgetha mamũrage. Na nĩkĩo andĩkire ciugo ici akiuga nĩ kũrĩ ũndũ ũmũheaga mwĩhoko, nĩ kũrĩ ũndũ ũtũmaga ang'ethere rũciũ rwake ena mwĩhoko na ena kĩĩrĩgĩrĩro atĩ guca njĩtĩkĩtie nĩ arĩ na wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩguo ũtũkipaga ngoi, kana hope. Ona hope nĩ tũkipaga ngoi, nĩ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ matigũtũra o mahana. Nduma ona yoka ndĩrĩ hĩndĩ ĩtwaragio ũtheri, nĩ gũkaga na nduma, nĩ gũkagĩa nduma, no ũtheri nĩ ũcokaga o gũka. Maũndũ nĩ maritũhaga, gũgakinya handũ maũndũ magakorwo me maritũ mũno, no Ngai nĩ acokaga akarĩra ciana ciake na akamateithia. Akauga atĩ guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeonera wega wa Ngai, ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo ingĩahotekire tene. My brother na my sister, ndĩrenda
gukumiria muthenya wa umuthi ugie na mwihoko no gie no horo wa gwitikia ati maundu makuno makagirira record yaku ndigutura ugwihana nduma nditumanaga tene na tene ona thina nduri miri ndukagati ugatwika no wa gutindika no turi ukunyamaragia tene na tene ni kuri Ngai ukaga ni kuri Ngai ukinyaga handu na gacenjia meciria na gatwika wa kuririkana ciana ciake ni rugano rukenagia muno ro mutumia wetagwo mutumia wa Jakubu wetagwo Lecho ni amwendete muno no mutumia ndagiaga ciana no ngithoma thikuru ria kiambĩrĩria hakinya handu maundu makaiga nake Ngai akiririkana Lecho nake mucerera reke ngwire my brother na my sister ndiyo hariori ndiye ndumeri kwino tokorwo ni ameri tokorwo ni ameka tokorwo ni urona togutura nduma-ini no ni kuri Ngai ucenjagia rugano rwitu ni kuri Ngai ukagarurania maundu ngiriro no gikari utuku mugima no ni kuri Ngai urehaga mitheko rucinde Daudi akiuga ati tiga njitikitie ningionera wega wa Ngai ndi bururi waria mari muoyo ingiahotekire tene ingikire kuhoteka akira ngoro yake eterera o Jehova yana hinya na uyumiririe ngoro ini yeterere o Jehova. My brother wono godeda gukomerio muthi eterera Jehova ndiyo hariori eterera Jehova ciana ni ciambiririe kunyua drugs eterera o Jehova ni urarigwo kana ya no aria wareraga no aria wetaga ka baby na kama eterera o Jehova tokonera kinya handu ukiko kiari kiega muno ni githeraru eterera o Jehova tokorwo arora wira waku kana maundu maku urona tari gutuka matukite na magathuka eterera o Jehova mwihoko ni utumaga twitikie ati maundu maitu no mariagirira reke tuhoe tugucokeria ngatho ira wa mwathani witu Jesu ni gutwarithia na gutumiria kio ya muthenya wa umuthi na watwira wi Ngai uriukagia mwihoko wa ciana ciaku. Daudi akiuga ati tiga etikitie ni akona wega wa Ngai bururi waria mari muoyo na ngiahotekete nikindira kwihoka ati ona my brother na my sister aria makoretwo magikwihoka magikuhoya na magieterera ati no mariona wega waku Ngai ti mwathani no uri macerera acio marakwihoka iguru rigi undu mona thina wa miturire yao hihi wa family hihi wa mawira mao na biashara ciao hihi wa ciana ciao hihi wigie kihiko mwathani na maundu ngurani mahe mwihoko mamenye ati no makona wega wa Ngai no makaraha wega waku akuite mari bururi waria mari muoyo kimateithie no meke wega mahe uhoro wa gweterera no uhoro wa kumiriria na maririkane ati we nduteanagiria ciana ciaku tene na tene thini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia amen amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho ni undu waku gushare time yaku nani no getekera kunyitanira hamwe nani ugathikiriria no kerorera tabarino ya rwega rwa mana Ngai akurathime agutuge na gwike wega. Thengi ni undu wa comments ciaku ona thengi ni undu wa gushare message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi eterera Ngai areke ngwire no ariuka Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana, thank you.